Ni ũkũngũĩri wa gũtiriha irũngo rĩa wana na kũnyita ũgeni irũngo rĩa ũgima ciumĩri itanyihĩire 100 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tenri kaunti-inĩ ya Embu arĩa marĩkĩtie kũrua na kwamũkĩra mataro kĩondorita ma kũmatereba mũtũrĩre-inĩ. Have actually ended very well. They have gone home as people who have gone from this stage to the other. A lot about drug abuse. We promise to abstain, same as sexual irresponsible behaviors. We promise to abstain from them, and we promise to implement these and help other boys who are out there. We have enjoyed a lot during the initiation process. We have said a lot. We have learned many things, even the bull slaughtering. Now we are professional. We can even slaughter goats at home. Ataramu makĩhũthĩra kanya gaka gũthingata aciari arũme metĩkĩre kuoya ũigĩrĩrĩki wao ũreri-inĩ kuona mũgambo wao nĩ ũbataranĩtie kũmba mũthingi mũrũmu wa mwana. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno tũtiganĩirie ciana citũ ikamento nĩ andũ arĩa maraitwara kwĩ drugs na magacoka magaithũkia mũno. Kwĩna mentors mekuo bũrũri-inĩ mara introduce ciana citũ kwĩ nyamũ yetagwo radicalization, gũtua mwana ta mũkora, gũtua mwana ta mũndũ ũngĩthiĩ kũraga kinya aciari, na maũndũ maya nĩ monekete. Koguo aciari ngenda kuga please tutigatiganirie ciana citũ kwĩ moko marĩa maracinina, tutigatiganirie ciana citũ kũrĩ andũ arĩa maramaruta maũndũ mangĩcoka gũtũcoka ithuĩ, tondũ aciari aingĩ mwatiganiria nĩ mũragwo nĩ ciana cianyu o kũu. Tani munene wa thukuru wa Tenri Kariuki Njogu orĩtie ministry ya gĩthomo ihagĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia makĩria mathukuru-inĩ ma secondary. Mũno ciana ciathiĩ high school nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga peer influence, nĩrĩo ciana iracenjia. Ciana ciĩ primary ikoragwo irĩ njega mũno, no ciana ciathiĩ secondary igakorwo itahetwo ũtaranu counseling ya kũigana na irathi ikaingĩra kĩndũ twĩtaga negative peer influence. No kona mwana ũrarĩ mwega nĩ aranja kũhũthĩra drug, aranja kũhũthĩra vangi, aranja kũhũthĩra mandawa matarĩ mega na mũtũrĩre wake ũgatuĩka wa gũthũka. Simon Gĩcũkĩ nĩ arathingata aruna ake aciari athuri magĩage na mahinda na ciana ciao nĩguo kũmba thiriti njega ĩrĩa ĩkũmahotithia kumĩrania ngoro na ciana ici. Nĩ arekereretie mwana ũyũ tũgweta wa boy child mũno, na twamũrekereria kũrĩ bũrũri burĩa ũrĩ nĩ tũkuona maũndũ boma gwĩkara gũkũ nja, maũndũ ma kĩtabia kana maũndũ ma mathokuta mama tukuga ma ndawa ino tugweta cia ulevi kana nchovi kana mera, na nĩ tuonete bũrĩa ithũkĩtie ciana. Kwoguo mũciari wa muntu mũrũme wa barĩa ũrĩ nĩ nkwenda gũgwĩkĩria mũgambo ũyũ nĩbu tũkĩreni tũgwatĩrĩre ciana ino tũciambate mbaru na nĩbu tũbote gwĩtwarithia na njĩra ĩrĩa Ngai akwenda. Ngĩribotera Inooro TV Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana.